Mwathani arogocwo. Karibuni sana nigetha tuhote kwanjĩrĩria service ya kerĩ na tukwenda kwanjĩrĩria na rwĩmbo rũrĩa rwĩtagwo nĩ kũndongoria Mwathani tũgĩtongorio nĩ praise team. Go
Gloria Mwathani na niende gukena muno haria othe ndithiaga nĩ Jesũ ndongoragia nĩ wandongoririe nĩ ũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte nĩ ngũgĩtwarana nawe Mwathani ũndongoragie na rĩmwe ndĩ magerio-inĩ na rĩngĩ ndĩ gĩkeno-inĩ marĩa mothe marĩũkaga Mwathani ũndeithagie nĩ wandongoririe nĩ ũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte nĩ ngũgĩtwarana nawe Mwathani ũndongoragie guoko gwaku kũnyitĩte amwe nĩmekũrakara rĩrĩa rĩothe ũrĩheaga ndĩ hakuhĩ kwamũkĩra nĩ wandongoririe nĩ ũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte nĩ ngũgĩtwarana nawe Mwathani ũndongoragie nĩ gũkorwo ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro ĩrĩa ĩitĩirwo andũ aingĩ na gũtũma mehia mohanĩrwo nĩ twakũgatha Ngai wa matu-inĩ nĩ tondũ wa wega na ũhoti waku mũingĩ na makĩria na gũtwenda gũtwĩtĩkĩria ona nĩgetha tuhote gũka nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Ngai witũ nĩgetha tuhote gũkũgoca rĩu twagĩkwĩhokera service ĩno na nĩgetha Ngai witũ magongona marĩa mothe tũkũruta kũrutia ma rwĩmbo ma indo citũ na kũigua kiugo gĩaku Ngai metĩkĩrĩke mbere yaku na mũtararĩko mwega tũtongorie Mwathani rĩu tũgĩthiĩ kwanjĩrĩria nake Roho Mũtheru atũtongorie na tũteithie gũkorwo tũrĩ na igongona rĩega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩtwagĩgũkumia Ngai nĩ tondũ wĩ mwega nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru amen. Praise team. Kanitha Mwathani agocwo njoera guoko Bwana Yesu asifiwe amen amen Mwana ndĩgĩkoretwo ĩrĩ wiki hũthũ andũ a PCA no Mwathani no agĩtũmĩrĩirie koguo geithio cio ngĩ mwĩnake no mwĩre nĩ ndakena nĩ gũkuona kũrĩ maraugĩte magoka kanitha kwahorera hallelujah no Mwathani nĩ agĩtũmĩrĩirie na nĩ twacokanĩrĩra nĩgetha twambararie Ngai witũ hallelujah amen tũcoka tũnyitanĩre nĩgetha aya no nĩ ũcio Bwana asifiwe amen rĩu tũgũcoka tũgoce Ngai nĩ tondũ nĩ agĩrĩire amen tũhũre rũhĩ tũine kidogo haha tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtwenda na agatũrora wiki ng'ima tũine Ngai mũnene wa kũgocwo nĩwe Ngai mũnene wa kũgocwo nĩwe Ngai mũnene wa kũgocwo nĩwe Ngai mũnene wa kũgocwo nĩwe
waconewa munene wako waconewa twaiga we mwega wako waconewa munene wako waconewa we hinya wito wako waconewa munene wako waconewa mwehoko wito wako waconewa munene wako waconewa kihono kio gitu wako waconewa munene wako waconewa Ngai monana wako waconewa munene wako waconewa waconewa munene wako waconewa twaiga we mwega wako waconewa munene wako waconewa twakwabarania wako waconewa munene wako waconewa twagutogeria wako waconewa wako waconewa tukwendete wako waconewa munene wako waconewa noriwana mweri tige na garie aria maragia na tondwana kwaine tigwo gĩkeno kĩega kwaine akai na nĩ wandĩkire anyonia mahoya nĩ wega Ngai makĩria owe waiyũrirwo nĩ thayũ garũrũke nĩkĩo ũndirikanaga ũkĩriganĩra na nĩ wandĩkire anyonia mahoya aingĩ marĩhagwo hau nĩ wagĩkeno aingĩ marĩhagwo hau oigo gĩkeno aingĩ makenaga hau arĩa maikarĩte thĩ nĩ wega Ngai makĩria owe waiyũrirwo nĩ thayũ garũrũke nĩkĩo ũndirikanaga ũkĩriganĩra na nĩ wandĩkire anyonia mahoya Nenda
mwathani tondu niwe munyumie Gũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa etereire rĩrĩa andũ matiganĩirio ũkoragwo hamwe na niĩ tondũ ũrĩ mwega. Agĩthurĩra ciana-inĩ kũrĩa ndagũkora ibura ĩmwe kĩambata gatũra kĩrĩma-inĩ nĩndakũgoca mwathani tondũ nĩwe mũnyũmie gũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa etereire rĩrĩa andũ matiganĩirio ũkoragwo hamwe na niĩ ndakũgoca nĩ tondũ nĩ Daudi wamwamũrĩire ona makĩrĩrũri-inĩ kũigua mataro maku ũkĩmũtunya thamaki ũkĩnengera Daudi ndagũca mwathani tondũ nĩwe mũnyũmie gũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa etereire rĩrĩa andũ matiganĩirio ũkoragwo hamwe na niĩ ndagũgoca nĩ tondũ ake Jusufu nĩ arieni na Misiri marũri-inĩ matigacokia kũmwona tondũ nĩmamũũmia tondũ nĩwamwendete nĩ ndakũgoca mwathani tondũ nĩwe mũnyũmie gũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa etereire andũ matiganĩirio ũkoragwo hamwe na niĩ ndakũgoca nĩ Toka
Ruagia ya mokeo kikai. Ruaide. Ruaide na gekenoide. Otire jera kayotake gara. Ogeoka. Jehova netwagote. Netwagane wagereire kihoti wako. Amokera kumonogo shika. Thank you, Jesus. Netwagote netwagane wagereire. Amokera kumonogo shito. Amokera kumonogo shikihoti wako. Wende arante hokera kihoti hakukai. Nogedika tagoke hiki ya Jehova. Netwagote akai. Netwagote ya Jehova. They know I'm a Shiaito. They know I'm Farafarashito. Netorako hoka mwadhani. Tuakwe hokera finance shito mwadhani. Tuakwe hokera giteri mafarafara ine. Aria marathiera riera ine twari ogiteri. Aria maragera mai ine twari ogiteri Jehova. Aria marathie na magoro the nyomo. Aria marathie na ngari cia mithemba yothe. Mare faithikiri na mare na nduthi mwathani. Netwarega hoitangiki wa thakame Jehova. Twaguthaitha mwathani ati ni ugutukireria makombe
na huho iria irahuhũkana thĩinĩ wa mweri ũyũ Ngai. Maũndũ marĩa mothe megũka tũkwambatania nawe, tũikũrũkanie nawe, kũrĩa kũrabatara gũkuo tũkuue, kũrĩa Mwathani gũtangĩgereka we nĩwe ngathĩ, maaĩ-inĩ tũkĩrie, mwaki-inĩ tũtikũnunga ndogo tondũ wa wĩhokeku. Ndigatiga kuga Jesũ wĩ mwendwa wakwa. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũka gũkwĩra tũtigatiga kuga arĩ mwega, nĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩire maũndũ maingĩ na ma kũgegania. Tũgũkwambararia rũcinĩ, tũkwambararie thaa thita, tũkwambararie riũa rĩainama, tũkwambararie ũtukũ gatagatĩ, tũtwĩkĩre ũkĩenda gũtũtua Mwathani, tũmbe ũrĩa ũkĩenda gũtũmba, nĩgetha tũkũgocithie mweri ũyũ. Ndigatiga kuga Jesũ ũrĩ mwega, we nĩwe wanduthũrĩire gĩthima kĩa maaĩ werũ-inĩ, ũkĩnjaũra gĩconoko na ũkĩhumba riri, ingĩkũigania nakĩ Mwathani. In Jesus' name. Ndigatiga kuga Jesũ twamenyana nawe iyeligĩrĩra nĩũnjĩkĩire maũndũ maingĩ na manene, ũkageria ngoro yakwa, Mwathani nĩkĩo nguga. Ndigatiga kuga Jesũ We mwendwa wakwa, kuma twamenyana nawe iyeligĩrĩra nĩũnjĩkĩire maũndũ maingĩ na manene, ũkageria ngoro yakwa, Mwathani nĩkĩo nguga. Gũkwambararia rũcinĩ, njata ya kĩroko, gũkwambararia mũthenya wa ihũa rĩa gĩtuamba, na kwambararia hwaĩ-inĩ mũrũthi wa Juda, nĩũgegetie ngoro yakwa, nĩũhotete ngoro yakwa. Gũkwambararia rũcinĩ, njata ya kĩroko, gũkwambararia mũthenya wa ihũa rĩa gĩtuamba, na kwambararia
kwa bara ya muthenya wĩihũwa rĩa gĩtuamba na kwa bara ya hwaĩ-inĩ mũrũthi wa Juda nĩũgeretie ngoro yakwa nĩũhotete ngoro yakwa. Nĩ wega Mwathani, nĩ wega Jehova. Twĩ mũthenya wa mbere wa mweri wa kerĩ na twĩna mĩeri 11 ĩrĩ mbere itũ. Ndamũthaitha ĩtĩkĩrai kũrũgama. Akorwo wĩna hinya rũgama tũtwĩre Ngai nĩ wega tondũ akoretwo arĩ amwe na ithuĩ na nĩ egũtũtũranĩria mweri ũyũ wa kerĩ. Ta kanitha wa Sociani mũthamaki mwega, rwĩmbo rũu twaina nĩguo twoima kuma ngoro-inĩ citũ atĩ kuma twamenyana nawe Mwathani ũrĩ Ngai mwega, ũrĩ Ngai ũtũrũĩrĩire, ũrĩ Ngai ũtuonekanĩire, ũrĩ Ngai ũtũnyitĩrĩire, ũrĩ Ngai Mwathani. Kũrĩkia mweri wa Januari, Jehova nĩ guoko gwaku, nĩ wega waku, nĩ ũtugi waku. Nĩ tuonete andũ magĩkua na magathiko, no ithuĩ mũthamaki mwega twĩ muoyo. Nĩ tuonete mwaki ũgĩũka ũgacina andũ, nĩ tuonete mũciari akĩũraga ciana, no ithuĩ Mwathani tũrĩ muoyo, tũrĩ ega hamwe na ciana citũ. Hamũkĩra ngumo, hamũkĩra ũgoci igũrũ rĩa marĩa mothe twĩkĩrĩte, igũrũ rĩa gũkorwo rĩ hamwe na ithuĩ. Ithuĩ Mwathani tũiyũrĩtwo nĩ wĩru, no twĩagia mũthamaki mwega. Ngai gatũrũme ka ũthingu, twahoya kũrekerwo nĩwe, twahoya gũthambio nĩwe, twahoya tu kũgwa moko-inĩ maku. Moko maku nĩ mega Mwathani tondũ marĩ tha. Ta bũrũri Mwathani tũrahoya kũgwa moko-inĩ maku. Ta athuri, ta atumia na ciana tũragwa kũgwa moko-inĩ maku. Moko maku metha Mwathani, tũiguĩre tha, tũtherie mũthamaki mwega. Na rĩu mũthamaki mwega mũtũra muoyo, thank you nĩ tondũ wa gũtũkinyanĩria mweri ũngĩ, mweri wa kerĩ. Na rĩu tũrenda kũdedicate mweri ũyũ wa kerĩ moko-inĩ maku Mwathani, atĩ kwanjĩrĩria ũmũthĩ tarĩki 1 mũthenya wa Sunday, every Monday, every Tuesday, every Wednesday, every Thursday, Friday and Saturday, we dedicate all the days of this month in your mighty hand, in Jesus' mighty name. Gũkĩra gwitũ, gũthiĩ gwitũ na gũcoka gwitũ, tũiga kwĩ moko-inĩ maku. We mũthamaki mwega, ũtangĩtĩkĩra tũkorwo nĩ ũru, twahoya ũtwarane hamwe na ithuĩ. Thĩinĩ wa bũrũri witũ twarana hamwe na ithuĩ. Thĩinĩ wa macukuru kũrĩa ciana irathomera twarana hamwe na ithuĩ. Mabarabara-inĩ maitũ Mwathani twarana hamwe na ithuĩ. Na ũngĩkona ũru wothe Mwathani, ũgatũitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ona ta kanitha wa Sociani mũthamaki mwega, twahoya kũgwa moko-inĩ maku. Twahoya presence yaku ĩtwarane hamwe na ithuĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na kwerũhia mĩhĩtwa itũ kũrĩ we Mwathani. Ona mũthenya wa Sunday ũrĩa tũgakorwo na climax, Mwathani gũka twĩnyihĩtie kuga nĩ tũrenda ũtwarane hamwe na ithuĩ mwaka ũyũ. Twahoya wega waku ũtũigane, twahoya ũtugi waku ũtũigane, twahoya mũthamaki mwega tha ciaku ikorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ririkana mũndũ wothe wĩtanĩtio na kanitha ũyũ, arĩ mũthuri, mũtumia, mwanake, mũirĩtu, ona ciana mũthamaki mwega.
mucerere no muike wega ndungata ciaku nĩ cioka rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ makũrĩrĩra Mwathani nĩ makwarĩria we wĩiguaga mũthamaki mwega igua mathaithana mao Jehova no macokerie kũringana Jehova no tonga waku wa igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Service ya mũthenya wa ũmũthĩ twetiganĩria arĩ we tũtongorie mũthamaki mwega ndungata yaku mũtungatĩri PK Mwathani twamwarĩria maguta merũ mũtongorie mũthamaki mwega kiugo kĩrĩa ũmũhete mũthenya wa ũmũthĩ twoya new anointing twoya new revelation na wandũ aku mũthamaki mwega marotwĩka makuoya kiugo gĩaku na gũtaũkwo nĩkĩo makĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rĩu twetiganĩria moko-inĩ maku roho waku mũtheru Mwathani nĩoe ucukani na atwarane hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe mũthamaki mwega na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Ithe witũ ũrĩ igũrũ Amen. Amen. Rekei tuhũrĩre Ngai rũhĩ rwega nĩ tondũ wa kũmũhe kĩgoco kĩna hinya ndigwĩciria mahiga nĩ mekuona mweke thĩinĩ wa kanitha witũ. Twĩ Sunday ya mbere ya mweri wa kerĩ na mwaka ũyũ nĩ ũrĩa wĩtagwo leap year nĩ ũndũ wa February gũkorwo wĩna thikũ 28. Nĩ ngwenda kũgweta district ici ndagweta district yanyu mũgoka mbere nĩ mũkũgĩa na presentation mwĩ hamwe. District ya Bahati, district ya Kanisani, district ya Tumaini, district ya Mwangaza, district ya Ebeneza na district ya Busala. Mwarĩkia presentation mũtanaruta sacrifice yanyu nĩ tũkũgĩa na mĩario mĩnini kuma kũrĩ elder wa district ya Ebeneza mwarĩkia presentation. Karibuni sana Bahati, Kanisani, Tumaini, Mwangaza, Ebeneza na Busara. District yothe ĩrĩa harĩrĩirie nĩ ũndũ wa gũka kũhanda mbegũ ya kwambĩrĩria mwaka, please tũramwĩta members othe tũhiũhe tũine hamwe nĩ ũndũ wa mathaa, then tũhoerwo hamwe tũhote gũ save mahinda. Tũkũina rwĩmbo komo andũ maramenya othe. Na twarĩkia district ya Ebeneza mũgũtigwo na Eroda wanyu haha. Andũ arĩa thingu na oreri mekoro njega ciũire tha nĩmĩ ciao itarĩ njambanio nake maiguei ũrĩa marathimĩtwo ĩmahana riũa rĩkĩratha
Basi angalieni upande huu. Thengio elders nĩ ũndũ wa kũbundithia members anyu gũkakũrĩa sacrifice thĩinĩ wa kĩgongona. Central District ũkai na inyuĩ muma na seed Central ũkai Central nĩguo mũchungaji witũ PK atũhoere ithuothe. Central District andũ mekũheana per district andũ mekũheana indo ciao per district. Tũkũria andũ othe marũgame nĩgetha tũhoe na district ici cia haha mbere onacio maikaire thĩ tũrũgame ithuothe. Kei tũhoe. Mwathani Ngai mwega na mũtugi nĩ twagũcokeria ngatho na twambararia rĩtwa rĩaku tondũ we wĩ Ngai kĩhoti, wĩ Ngai wĩ hinya, wĩ Ngai wĩ wendo mũingĩ. Tũragũcokeria ngatho na tũgagũkumia nĩ tondũ we nĩwe ũtũraga tene na tene. Nĩ tũgũcokeria ngatho mũthenya ũyũ mũthamaki ũtũrehete nyũmba-inĩ yaku kũrĩa tũkaga gũkwĩra nĩ wega mũthamaki, ona tũgoka gũgũthikĩrĩria we ũgĩtwarĩria. Tũragĩkwĩra oro tũrogocagwo na oro tũrokumagio Ngai. Nĩ wega mũthamaki nĩ tondũ wa ndungata ici ciaku aya marũgamĩte haha mbere district ici mũthamaki, arĩa twaranĩte nao ithe witũ ihinda rĩu rĩhĩtũkĩte na makamenya atĩ nĩwe ũmekĩte ũguo. Na rĩu ithe witũ, even as they look forward mũtũrĩre wao mĩeri ĩno ĩ mbere itũ thĩinĩ wa mwaka ũyũ, nĩ tũragũcokeria ngatho na tũgagũkumia mũthamaki. Na makĩrehe sacrifices ciao mũthamaki, makĩhanda mbegũ ciao magĩcirehe mbere yaku mũthamaki mwega. We nĩwe ũĩ ngoro ciao mũthamaki, nĩwe ũĩ matanya mao, nĩwe ũĩ maũndũ marĩa marerirĩria mũthamaki, ona marĩa maikarĩte magĩkũgwetagĩra mũthamaki, marĩa mangĩenda mũtwarane nao thĩinĩ wa mwaka ũyũ. Tũrahoya tondũ wĩ Ngai wĩiguaga, tũrahoya mũthamaki tondũ wĩ Ngai wĩkaga. Ũmamũrĩke na ũtheri waku wa wega mũthamaki, o mũndũ rita rĩake na bamĩrĩ ici ciao, na nĩgetha mwaka ũyũ ũtuĩke wa kĩhotano wa ũhotani thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wao mũthamaki, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai kĩhoti. Mwaka ũyũ ũtũre wa thayũ, ona ũtũre wĩ wa gĩkeno thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao mũthamaki mwega, tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai kĩhoti, na gũtirĩ na ũngĩ tiga we. Tũkahoya atĩ Shaitani ndekuona handũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao Ngai, tondũ nĩ ũkũmarigicĩria na itu rĩaku rĩa wega mũthamaki, harĩa ngoma atangĩhota kũmakinyĩra. Twagũkumia na twakwambararia na twatũgĩria rĩtwa rĩaku atĩ mwaka ũgĩthira ithe witũ nĩ makarũgama moige ti therũ nĩ tũkoretwo na Mwathani nĩ tondũ nĩ tũmuonete arĩ mwena-inĩ witũ agĩka maũndũ mega ma ũthingu. Twagũkumia na twakwambararia na twaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao, nĩ tondũ twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũhonokia witũ, amen. Busara pande hii. Busara.
Busara pande hii. Bwana akubariki sana. Bwana akubariki sana. May the Lord bless you. God bless you. Asante. PCMF ni muri na rwimbo mwiharagerie imukage. PCMF karibuni nigetha mugoce Ngai. Kujeni watu wa Ebenezer. Watu wa Ebenezer. Kanitha mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Ndendo kwaria ndagika nini ni tondu hatire na time. Ithuĩ twĩtaga Ebenezer district. Nĩ ithuĩ kana karia keriga guciarwo kuma haha. Imani ikinyite guthie Masiba nginya haria kiria etagwo ata Nyamavira nginya haria Nyamavira niho tukinyite. Na angikorwo wĩrie yo na nĩ ũrũgaga mwena ũyũ ndakuhoya district yaku nĩ Ebenezer. Koguo nĩ twamũkaribisha mũno mutigacoke gũthiĩ district ni iria citarĩ cianyu. District yanyu ĩ mwena wa Ebenezer. Ngai wa moya mwĩke wega, Ngai amũrathime. Twana tũrakũra na hinya mũno na nĩ tũrenda gwĩtĩkia Ngai nĩ aratũtwara haraihu. So may God bless you so much. Thank you so much wana Ebenezer. Amen. Pigieni district yetu ya Ebenezer makofi. Nĩ ngatho. Asante. PCMF yohai mu present ifugo igere mugiona ari wega. Thank you. I'm requesting athuri othe matongoretio ni PCMF nitwandikire thiini wa wall that nituguka na mbegu nigetha tuhande, and we have done so through our treasurer. Na ngikorwo ndwikite uguo tafadhali no muone as we sow a seed ni undu wa mwaka uyu. Athuri othe as we renew our covenant with God. Athuri ni wathinjiri Ngai, koguo riria twarugamira na twanjia undu uyu studio utuhe rwimbo. Thank you. Athuri nĩ gũka. Ngai nĩerũagia irĩkanĩro igatuĩka njerũ kũrĩ riũa, na ndone kĩrĩma kana nduma cia kũmũgiria gĩũka kũhingia, tondũ Ngai etagwo nĩerire Iburahĩmu na mũgambo, nĩũkaigĩra njata cia matu-inĩ, rũrĩrĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku, onake Iburahĩmu akĩmwĩtĩkia, Ngai agĩĩta na ũhoti wake, Musa nĩagakena Mwathani, tondũ nĩ gĩtina kĩonokio, nakirĩrĩirie ruo rwa ngoro, ingĩ nĩ mũciri wa matu-inĩ, nĩagatuĩra ndũrĩrĩ Daudi nĩ gĩtina kĩonokio, nyũmba yake ndĩgathekio tawa, andĩkaga gĩtugĩ gĩa gũcuria, gĩthondeke nĩ Ngai wa matu-inĩ, nakĩo gĩtugĩ rĩu nĩ ũthingu. Jesũ nĩarekanĩire na ithe witũ, akiuga nĩekũruta muoyo wake, ũkĩacaria maciaro mũkũyũ-inĩ, ahĩmbĩre na itĩrĩrie
thumu kũria ekire na gĩkwa na kĩriũka twake ambata na kero nĩagoka nĩagathĩria ndũrĩrĩ ciothe ndaugire na gĩkwa na kĩriũka ambata na kero nĩagoka ũkĩatũme matuĩke ũtheri wake nĩagatuĩra Ngai nĩerũagia irĩkanĩro igatuĩka njerũ kũrĩ riũa na ndone kĩrĩma kana nduma cia kũmũgiria gĩũka kũhingia tondũ Ngai etagwo mũtoria. No tũkũria kanitha ũrũgame nĩgetha tũhoe nĩ ũndũ wa thuria ya Kei tũhoe. Ngai witũ mwega na mũtugio rĩngĩ twĩ mbere yaku tũgĩgũcokeria ngatho tondũ we ndũrĩ wanogio nĩ kwarĩrio nĩ ithuĩ ona nĩguo wendaga mũno na nĩ tũgũcokeria ngatho na tũgakwambararia na tũgakwĩra rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. O harĩa kĩambĩrĩria mũthamaki rĩrĩa wombaga thĩ nĩ wombire mũndũrũme na nĩ tũgũcokeria ngatho ithe witũ nĩ tondũ kuma hau nginya rĩu mũndũrũme no atũraga arutaga wĩra ũrĩa wamũheire. Tũgagũcokeria ngatho ithe witũ na tũgakwĩra rĩtwa rĩaku rĩrokumio nĩ tondũ aya marũgamĩte haha mbere yaku marũgamĩte nĩ tondũ wa kũmenya atĩ tiga nĩwe matingĩrĩ haha, makarũgama ithe witũ nĩ tondũ wa kũmenya atĩ we nĩwe ũmekeire, ona makarũgama ithe witũ marorete mũtũrĩre wao wa mbere makĩmenyaga atĩ matingĩhota kũũthiĩ matarĩ nawe. Tũgagũcokeria ngatho na tũgagũkumia ithe witũ makĩrehe mbegũ ĩno mbere yaku mũthamaki, tũragũcokeria ngatho na tũkamĩamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũkahoya mũthamaki atĩ maũndũ marĩa matanyĩte o mũndũ rita rĩake atĩ mũthamaki nĩ ũgũtuĩka wa kũmacerera na nĩ ũgũtuĩka wa kũmahingĩria. Na tondũ ithe witũ nĩ wamatuire athĩnjĩri Ngai thĩinĩ wa mĩciĩ yao na nĩgetha ithe witũ marutage magongona marĩa mũthĩnjĩri Ngai wa mũciĩ arutaga, tũkahoya atĩ nĩ ũkũmongerera wĩtĩkio mũingĩ, tũkahoya atĩ nĩ ũkũmongerera hinya mũingĩ, tũkahoya mũthamaki atĩ ona wendo waku kũrĩ we nĩ ũgũkũrakũra na nĩguo mahote gũtongoria mĩciĩ yao wega na ciana ciao mũthamaki, na nĩgetha nawe wonekage mĩthiĩre-inĩ yao. Twagũkumia na twakwambararia na twakwĩra rĩtwa rĩaku rĩrokumio na rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ithe witũ tũkahoya atĩ nĩ ũkũmarathima na irathimo cia mĩthemba yothe, atĩ matikanaga mũthamaki na nĩ mekũgĩa na cia kũigana kũrera bamĩrĩ ici ciao ona gwĩka maũndũ marĩa ithe witũ marĩ mbere yao. Twagũkumia na twakwambararia, tũkahoya kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao, tũkahoya gĩkeno ona tũkahoya thayũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Twagũkumia na twakwambararia na twakũgoca tondũ twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũhonokia witũ. Amen. Asante, thank you. Nĩ tondũ no tũrathiĩ wega, nĩ ngũhoya tũgĩe na talk ya ndagĩka ĩmwe kuma kwa evangelism. Nĩ tũrĩ na mahoya ma 21 days na nĩ kũrĩ na mũbango wa kũrĩkĩrĩria kĩorĩndĩ wa evangelism. Karibu sana, 1 minute. Bwana Yesu asifiwe. Ngeithia iwega kanitha. Bwana asifiwe. Amen. Tagwo Sara ndi muhonoku, Jesu ni mwathani. Ni mukuririkana ni turalaunchire mahoya haha na mahoya ni mathiete wega na tanapu ni koretwe ri njega na andu ni makoretwo mayuka kwirutira, but the message is mwathani arauga thutha twarikia mahoya maya
mwathani hena maundu agutwikira. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani ni haririe gutuohorithania andu aria mahoyaga mweri 29 mari uhoro wa kuohora maundu maria mothe mangikorwo matuohete na matuohoranitie. Koguo Ngai ni etikirite uka gutuohora maundu maria mangituhinyiriria we mwenyewe ta family yaku ta kanitha wa Ngai ona ta bururi witu. Na koguo riria twabangaga mahoya maya ni twaugite tukugia na climax as a parish level. Na koguo ni tugacemania haha Saturday mweri thaa 1 nigetha tuthie Arboretum. Kiugo kia Ngai kiugaga atiriri thie igithaka, Timothy akiuga atiriri thie igithaka mugirire miti muke mwake hekaru. Bwana Yesu asifiwe. Na tondu nituhoire guku thiko 21 nikio turonire ni wega through our session clerk, through our chairman guthie Arboretum on Saturday tuthie tugirire mwathani miti nigetha twigire hinya tuhoye turi hamwe sa parish, tuhoye turi hamwe ta district. Uguo turahoya hwaini riu tungane ithuothe twire mwathani maundu macio mothe turahoyaga ta district o muthenya mothe ni twamarehe hamwe na Ngai ni twakunengera. Na koguo ni turehoya fare tukuruta mundu ciringi 500 na ni njui mwathani ni egutuhe. Haleluya. 500 ti mbeca nyingi ungirora utongoria wetereire mwathani akuhe mwaka uyu, ungirora maundu maria wetereire mwathani akuhe mwaka uyu. We sacrifice 500 ti mbeca nyingi. 200 ni ma fare to and fro, 100 mangi meri ma 50. Arboretum ni kwa haicire last year twarihire 60, riu ni kuhaicite muno ni 250 kuingira Arboretum kuhoya. Na turauga tutikwaga guthie kuhoya tondu mwathani ni aturathimite na ni atukanite. And then ka 50 yako kengine tunaweza nunua kamaji. Bwana Yesu asifiwe. Uguo niguo kuhana tukumwe request inyuothe through the district secretary mwathie hwaine district ni cianyu mwiyandikithie nigetha district secretary atumire secretary wa evangelism na mwathani ni aguturathima. Thank you. Thank you. Pigieni evangelism makofi. Nĩ ngatho twĩharĩrĩrie gwĩka ũguo. Kwaya itu ĩgĩũkaga no hoe ministry ya ciana tondũ twĩ first Sunday ya mweri haragĩrĩria ciana igĩũka kũhoerwo thutha ũyũ wona kwaya ya twĩnĩra. Karibuni sana kwaya.
katika njia ya Injili iendayo kwetu mbinguni. Natembea na Bwana kila siku katika dhoruba kali yenye shida na mateso mengi. Natembea nifike Yerusalemu. Natembea kaza mwendo ili nifike Yerusalemu mpya. Nasikia sauti yake Bwana, ebu ingia furahani mwake Bwana. Tembea kaza mwendo ili nifike Yerusalemu mpya. Nasikia sauti yake Bwana, ebu ingia furahani mwake Bwana. Haleluya, nitamwimbia katika njia ya Injili. Natembea na Bwana kila siku, hivyo nitamsifu Bwana milele na kwa utukufu. Natembea nifike Yerusalemu. Natembea kaza mwendo ili nifike Yerusalemu mpya. Nasikia sauti yake Bwana, ebu ingia furahani mwake Bwana. Tembea kaza mwendo ili nifike Yerusalemu mpya. Nasikia sauti yake Bwana, ebu ingia furahani mwake Bwana. Japo mawimbi ni makali katika njia ya Injili, natembea na Bwana kila siku. Bwana Yesu ni nguzo yangu daima ninaposafiri. Natembea nifike Yerusalemu. Natembea kaza mwendo ili nifike Yerusalemu mpya. Nasikia sauti yake Bwana, ebu ingia furahani mwake Bwana. Tembea kaza mwendo ili nifike Yerusalemu mpya. Nasikia sauti yake Tuhorere kwaya itoro hege ikarathe, tuwapigie makofi. Asante. Thank you. Amen. Tuwapigie makofi mazuri, tumahore rohero wega. Amen. Thegio kwaya ni tondu wa wira mwega. Ciana riu no cingire. Ciana ciothe cingire nigetha ciorwo ni mchungaji wito. Watoto. Miri kitabu watoto wakuje. Miri wa ilimu lehe mwana waku wa halisi. Mchungaji to dedicate mwana oyo
ũragĩirwo nĩ aciari aya na Ngai arona nĩ wega macoke rĩngĩ nyũmba yake. Ũmũthĩ nĩ tũkũrũgamanga tũgĩikaraga thĩ kuo nĩ tũkũmũria rũgame o rĩngĩ. Mwana aheanagwo nĩ Ngai na no wega kũmũnengerana kũrĩ we, tondũ nowe ũngĩhota kũmũrathima na kũmuonekera. Rekei tũhoe. Mwathani, twagũcokeria ngatho na twagatha rĩtwa rĩaku, tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai kĩhoti. Tũgagũcokeria ngatho tondũ iheo ciothe njega ithe witũ na imwe nĩ ciana nĩwe ũtũheaga, tondũ ithuĩ tũtingĩhota kwĩhe, na nĩ tũgũcokeria ngatho na tũgakwambararia na tũgakwĩra rĩtwa rĩaku rĩrokumio. Tũgagũcokeria ngatho ithe witũ nĩ tondũ wa mwana ũyũ ũrathimĩte bamĩrĩ ĩno nake, na ithe witũ magataũkĩrwo atĩ nĩwe ũmarathimĩte nake, na magataũkĩrwo atĩ mwana ũyũ no mamũcokirie na kũrĩ we, tondũ we nĩwe ũngĩhota kũmũgitĩra, kũmũmenyerera na kũmũikaria na thayũ waku. So Lord, we want to dedicate mwana ũyũ na kũrĩ we, na nĩgetha mũtũrĩre wake ithe witũ ũmenyagĩrĩre, ũmũtugage na ũtugi waku, ona ithe witũ agĩthiaga na mbere na gũkũra, athiage agĩkũmenyaga na atũre kũu gwaku, tondũ nĩkuo kwega. Twagũkumia na twakwambararia na twagoca rĩtwa rĩaku, tondũ wĩ Ngai mwega. Twamũnengerana na kũrĩ we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ciana rĩu no mũingĩre, mchungaji ona ndũngĩikara thĩ, ingĩrai ciana, karibuni. Nimepata kutoka katika utumwa, ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa, nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Minyororo ya shetani nikamwendea Bwana Yesu, akaniweka huru kweli. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Tukwamba kumbura wĩtĩkio witũ, koguo o rĩngĩ no tũgũkĩrũgama nĩgetha tumbũre wĩtĩkio. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akiambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, na rĩu akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Hinya wothe. Nĩ akoima kuo oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, kanitha mũtheru mũgatoriko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kwoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira.
Amen. Twagucokeria ngatho o ringi Ngai witũ mwega na mũtugi, tugakwambararia nĩ tondũ we nĩwe watwĩtire ũthamaki-inĩ waku, na ithe witũ kiugo gĩaku gĩgatwĩra atĩ ũtwĩtĩte o hamwe na ciana citũ. Koguo mahinda marĩa tuoka mũthenya wa kiumia, tugoka ithe witũ twandamanĩte na ciana citũ, tugagucokeria ngatho nĩ tondũ wa kamweke kau ũtũheaga. Tugakwĩra ngumo na ũgoci cirogucokerera na ũrotũra ũgocagwo na ũgakumio, nĩ tondũ ithe witũ ciana ici nĩ irehaga gĩkeno kĩnene thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, ona ikarehe gĩkeno kĩnene thĩinĩ wa kanitha waku, ona thĩinĩ wa matũũra marĩa tũtũũraga. Nĩkĩo nĩ tũrakwĩra ũrotũra ũmarathimĩte, ũrotũra ũmekĩte wega, ũrotũra ithe witũ ũmaiyũrĩrĩirie na wega waku na ũhoti waku. Magĩkũra mũthamaki, tũrahoya atĩ wĩtĩkio ũrĩa mathiĩte magĩthomithagio atĩ no ũgũtuĩka wa gũkũra, na nĩguo na rĩrĩa marĩtuĩka andũ agima ithe witũ marĩikara o thĩinĩ wa wĩtĩkio ũcio, tondũ ũcio nĩguo wendi waku. Magĩka maũndũ marĩa ciana cikenagĩrĩra gwĩka, tũrahoya mũthamaki ũmarathimage ono ũmagitagĩre maũndũ marĩa ngoma angĩmonereria akĩenda kũmatunya wendo na gĩkeno. Tũkahoya mũthamaki atĩ nĩ ũkũmagitĩra kuma kwĩ mĩtino, nĩ ũkũmagitĩra kuma kwĩ mĩrimũ ĩrĩa yerekagĩrĩrio ciana, na nĩgetha makũre marĩ na thayũ waku, ona makũre marĩ na riri waku. Magĩthiĩ na mbere ithe witũ na mathomo, tũrahoya atĩ nĩ ũkũmahotithia kũnyita maũndũ marĩa marathomithio, na nĩgetha ithe witũ magĩe na ũũgĩ ũrĩa ũkũmahotithia gũtuĩka andũ mena kĩene, ona andũ ithe witũ megũ-contribute thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ na kũrĩa kũngĩ guothe ũngĩenda kũmatũma. Nĩ twagũkumia na twakũgoca, twamahoera thayũ, twamahoera gĩkeno, twamahoera ũhotani, nĩ tondũ twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mũhonokia witũ. Amen. Jeremiah 29 verse 11, it says, "For I know the plans I have for you, plans to prosper you but not to harm you, to give you a hope and a future." Thank you. Thank you. Asanteni sana, asante. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Thank you. Ciana citũ igĩthiaga igĩcoka kĩrathi. Elda Gojiri, karibu nĩgetha ũtũhe manĩrĩra. Nĩ tũkũigua matangatho marĩa marĩ mbere itũ. Mwathani agocwo. Tukristo Bwana, nĩ tũkũigua matangatho marĩa marĩ mbere itũ ũmũthĩ, na kwanjia na kũmũnyita ũgeni handũ-inĩ ha mũtũkĩtari witũ Reverend Gĩkonyo, ciamani witũ Elda Karanja, athuri a kanitha, RCC kana aramati a kanitha ũyũ, nĩguo akanya gaka kũmũnyita ũgeni handũ-inĩ hao. Inyuĩ mũrĩ kĩũngano-inĩ gĩkĩ, na inyuĩ mũrĩ thĩinĩ wa mitandao, thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nja bũrũri witũ, mũigue mũrĩ harĩa hagĩrĩire na mũigue mũnyitĩtwo ũgeni. Hamwe na ũguo, no nyende kũririkana kũrĩ mũndũ wĩ gũkũ na nĩ rĩake rĩa mbere gũthoma hamwe na ithuĩ, ndĩrakorwo gũkũ rĩngĩ, o harĩa hothe arĩ, no hoye arũgame tũmũnyite ũgeni wega. Nĩ rĩaku rĩa mbere gũka gũkũ, rũgama wenda harĩa ũrĩ, tũkũnyite ũgeni. Twĩna mũgeni kwaya, tukana twĩna ũngĩ. Okorwo mũgeni ndũrathoma gũkũ rĩngĩ, rũgama, rũgamai ageni itũ, ageni itũ rũgamai. Ageni aitũ mwĩ mũciĩ, arĩa matũgenagĩra, ageni aitũ mwĩ mũciĩ, kũmũgeithia oyai moko mũtũgeithie.
okorwo mugite guthoma hamwe na ithuĩ thutha gĩthomo gĩkĩ na haha thutha nĩ harĩ handũ athuri monagĩra andũ na makamaingĩria mabuku-inĩ maitũ no korwo mukite mucoke kwanyu nĩ tũkũmũtũma na ngeithi cia kanitha wa Sociani. Ũmũthĩ tũrathimitwo nĩ kũheo ndungata ya Ngai ĩrĩa ĩratũrĩithio ũmũthĩ Reverend Peter Maura, commonly known PK, kuma parish ya Tena Church, nĩo matũrĩithio ũmũthĩ na family yake. Koguo nĩ twanyita ũgeni ona mũtungatĩri Peter Maura, tukamwĩra karibu sana ona akĩigue arĩ mũciĩ arĩ Sociani. Matangatho marĩa tũrĩ namo maingĩ nĩ ma Christian education na nĩguo gũthiĩ na ihenya mũno. Nĩ matũmenyithia atĩ mũthenya wa mweri mũgwanja juma yũkĩte kwĩna seminar ya ciana iria iraumire form 4, kwĩna gũthomithio ũhoro wa career guidance kana gũthura ũrĩa mũndũ angĩenda gũtũra, kũgaidwo nĩ makagaidwo kuma thaa 3 nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ũkorio to Sociani hiki ũgĩkorwo kũrĩ mwana ũrĩ hakuhĩ na kũrĩa ũikaraga na nĩ arĩkĩtie form 4 nĩ ũrorio onake ndũkareke kanya kau kamũhĩtũke Saturday ĩno yũkĩte nĩguo tũramenyithio. Kwĩna AGM rĩngĩ ya Christian education mũthenya wa ũmũthĩ immediately after Kikuyu service. Alafu ndio maratwĩra atĩ classes no irathiĩ na mbere, diploma na haya diploma na ũrĩa wandĩkaga andũ acio kana coordinator wao akoragwo arĩ Benson Mwenda Muigai. Mwenda gũkũ mũndũ ũngĩenda gũthoma TE, Mwenda arĩa kũrĩa thutha biũ, Mwenda arĩ kũrĩa thutha biũ, ũngĩenda gũthoma TE none mũndũ gwĩtwo Benson Mwenda. Orio ningĩ Christian education Sunday nĩ matũtangathĩire atĩ nĩ marĩ na kũ-launch gĩthomo kĩa guidance and counseling na nĩ matwĩrĩte atĩ kosi ĩno ĩraheanwo nĩ kanitha witũ wa Presbyterian University of East Africa na makauga maũndũ marĩa marabatarania nĩgetha ũthome guidance and counseling nĩ ũkorwo nĩ wĩkĩte kĩgeranio kĩa form 4 na twagwĩka tu ũkorwo nĩ wakinyĩtie grade C-. Macoka makauga atĩ gũthoma gũkũ ũgũthiĩ kahinda ka mĩaka 2 na kahinda gaka ka mĩaka 2 karĩ na semester 4 na semester ĩmwe ĩna units 5. Koguo makenda kuga atĩ total units nĩ 20 na o semester ĩmwe harĩ ici 4 o semester ĩmwe ĩrarĩhwo 15,000 na kwa gũthoma kwa kothi ĩno makauga atĩ nĩ physical andũ marĩũkaga magacemania gũkũ rita rĩmwe Saturday ĩmwe harĩ mweri. Koguo harĩ mwaka magũthoma maita 12 Saturday ĩmwe tu harĩ mweri. Na kwanjia gĩthomo gĩkĩ ũkerwo makauga atĩ kĩrathi kĩao kĩambagia kĩrĩ na andũ kuma 15 gĩtingĩanjia na thĩ wa andũ 15 na makauga atĩ ũkĩambĩrĩria gĩthomo gĩkĩ nĩgetha wĩ-commit na kwambia semester ya mbere ũkerwo nĩ ũkũrĩha nuthu ya semester 7,500 semester ĩmwe nĩ ya 15,000. Nake ũrĩa ũratabania maũndũ macio ma kwĩyandĩkithia ũhoro wa gĩthomo gĩkĩ nĩ madam ũgwĩtwo Catherine Waigwa. Nĩwe andũ athomi aya a counseling and guidance marĩandĩkithia kũrĩa. Catherine egũkũ, Catherine Waigwa ũcio nĩwe Catherine ĩkorwo nĩ kwenda gũthoma guidance and counseling wone madam Catherine Waigwa na gũgũteithia kũingĩra kĩrathi gĩkĩ. Ũhoro wa evangelism nĩ watarĩrio nĩ ciarĩndĩ ũcio ngũria ndikahutie rĩngĩ. Ũhoro wa kanitha nĩ atĩ kana kuma RCC twĩna covenant renewal ĩrĩa climax yayo ĩgakorwo ĩrĩ mweri 8 nĩyo climax ya covenant renewal. Tukamenyithio nĩ ũtongoria wa kanitha atĩ ndĩgakorwo na Holy Communion in both services, Holy Communion na youth na teens othe tũgathoma hamwe na gũkũ nĩgetha twĩrũhie mĩhĩtwa hamwe ta family. Nĩ kũrĩ ikuũ cionekete. Gĩkuũ kĩa mbere nĩ kĩa mũciari wa madam wĩtagwo Lilian Nyambura
wa Neema District. Lilian ithe ahurukire utuku wa Friday riboti yo irakinyire ira tukamenyithio ati mathiko ni mabangitwo gutabanio muthi wa juma ino yukite juma yo mweri mugwanja niguo mathiko magakorwo kuria mwena wa Murang'a ma muciari wa Lilian Nyambura kuma Neema District. Tukamenyithio na mama Blessy maratoka kanitha-ini ndirorio ni LCC office tugacemania wa kana thaa imwe cia hwaini. Mathiko mangi ni monekete uria warerire mutimia wa Eroda Francis Buru wa Njoroge. Eroda Francis Buru ni umwe witu athuri a kanitha uria wamunerire anti yake nake ni ahurukite na tukamenyithio na mathiko ma anti uyu warerire mutimia wa Buru ni ma muthenya wa gatano Friday kundu kuretwo na ici Njoro niko mathiko magakorwo koguo tukoria tutinyitirire family ici igiri, family ya Lilian, family ya Francis Buru magithe kuhurukia endwa aya ao reke itumanyitirire ona tuthie hamwe nao kumahurukithia andu aya ao marendete mahurukite. Kuri marwa guthoma na maguthoma otoria mandikitwo iro ria mbere ni ria kuma United Winners Circle. United Winners Circle mena general meeting mweri mugwanja ni jumena yukite tukwina maundu maingi muno mandikitwo handi gutinda ngimathoma aria mari a circle ino mitandao-ini ni njui ni tutumirwo message ino ona ni gutuma ni tucoka tu secretary wa kanitha amitumie thiini wa LCC nigetha thiini wa district tumenye uria maundu maria mothe mandikitwo ha ni tukumenyithio mitandao-ini. Muno mangi ni ma edict for induction of Reverend Joyce Matheka Bogua into PCA Unity Parish on 8th February ni kiumia giukite. Whereas the Presbytery of Nairobi South has received an intimation from the Committee on the Appointment of Ministers that Reverend Joyce Matheka, a minister of the gospel, has been posted to PCA Unity Parish in the Presbytery of Nairobi South to be its minister. The said Presbytery has adjudged the said Reverend Joyce Matheka Bogua to be qualified for the oversight of this parish and has resolved to induct her into charge on 8th February this year, unless something occurs which may reasonably impede it. Notice is hereby given to all concerned that if any of them has anything to object to in the life or doctrine of the said Reverend Joyce Matheka Bogua, they should convey their objection to the Presbytery of PCA Nairobi South, which is to meet at PCA Unity Parish on 8th February this year at 9 a.m. If no relevant objection is then made and substantiated immediately, the Presbytery will proceed without delay to induct the said Reverend Joyce Matheka Bogua into PCA Unity Parish forthwith by order of the Presbytery of PCA Nairobi South, this being the second reading of 1st February this year, and the later written are signed by Presbytery Clerk, Reverend James M. Jehia. Marwa ma mwisho ni tangazo la kufunga ndoa. Amos egoko madamu ni akinyire madamu yako kaya tuthabe marwa manyu shamuna licoka kwaria maundu manyu baadaye andu mone madamu uria Amos arathimetwo nake karibuni sana. Shamuna taongea baadaye kuhusu nyinyi kidogo. Tangazo la kufunga ndoa section 4. Tunatangazia kwamba Bwana Amos Wachira Muthee, mshirika wa kanisa la PCA Sosiani, parokia Sosiani, na ambaye anaishi Kayole, anakusudia kufunga ndoa na binti Cynthia Waruguru Githae, mshiriki wa kanisa la PCA Judea, parokia Sosiani, na ambaye anaishi Umoja. Kama kuna mtu yeyote ambaye angalikuwa na kisuisi ama habari kuhusu kisuisi cha ndoa hii, apaswa aseme wasi
na afafanue wakati wowote kabla ya ndoa hii kufanyika. Kama hakuna kizuizi, hawa wawili wataendelea mbele na kufunga ndoa siku ya Jumamosi tarehe 21 saa 5 katika kanisa la PCA Sosiali. Mungu na awabariki hawa ambao wanatarajia kuungana katika ndoa hiyo takatifu kama ilivyo desturi ya Wakristo. Hii barua imeandikwa na kupigwa sahihi na mchungaji Reverend Albert Gikonyo, parish minister, na hiyo ikiwa ndio tangazo la kwanza. Bwana awabariki wapendwa hawa. Mashamba, sijui kama utaongea sahihi ama baadaye. Wacha tumalizie hii kitu. Si tupigie amo. Umechomoa. Si uliona kabisa alitembea katembea na akachomoa kitu mzuri. Si ni kitu mzuri. Happy makofi amo. Basi Rugoro. Present worship wewe. Present worship wa huyu anakuja kwenu. Kwa hivyo tuko na furaha kubwa sana Rugoro. After date 21 najua sasa ni huku. Mambo yote itakuwa hapa. Ifuku yao kana metha yao harĩa nja. Worowe yao ndĩrĩ na andũ aingĩ. Maratohoya mbeca tũtiramahe. Makinyĩtie chairman yako, chairman. Tũragwa maura ũcio hau. Na arimũ othe a church school. Tũnyitĩrĩre mwanake ũyũ district ya Central, tũnyitĩrĩre mwanake ũyũ wega biũ na mũirĩtu ũyũ witũ mweri 21 nĩguo magoka haha mbere. Mwanake ũyũ witũ na mũirĩtu ũyũ aje kũrugĩrwo wega na angĩkorwo thaa ici ena ũgathiĩ atĩa after mweri 21. Gwĩciria bwana wacira chairman, mwanake ũyũ witũ nĩ wega mũno Amos nĩ kwaga ũtũgũithia na tũgacokia ngatho. Koguo we wakora rĩtwa rĩaku rĩ hau, please ingia ndani wapee kitu harusi ya kwanza ya kijana wetu wa kanisa huu. Mchungaji wiki wa mbere wa mwanake witu 2026. Wapi makofi? Atuongei sana kwa sababu ya masaa. Amen. Thank you. Nĩ tondũ wa harĩa tũkinyĩte rĩu tũgũthiĩ kũigua mathomo maitũ. Ithomo rĩa mbere Jeremiah 31 nginya 34 na Elder Margaret. Ithomo rĩa kerĩ Matthew 26 kuma 26 nginya 28 na Elder Mutoga. Ithomo ritũ tũkũrĩona toguo mwaigua kuma Jeremia 31 kwanjĩrĩria 31 to 34. Tuthome hamwe. Jehova ekuga ũũ atĩrĩ, matukũ nĩ magoka marĩa ngarĩkanĩra kĩrĩkanĩro kĩerũ na nyũmba ya Israeli o na nyũmba ya Juda. Nakĩo kĩrĩkanĩro kĩu gĩtigatuĩka ta kĩrĩa ndarĩkanĩire na maithe mao hĩndĩ ĩrĩa ndamanyitire na guoko ngĩmaruta bũrũri wa Misiri, nĩ ũndũ matigana kũrũmia kĩrĩkanĩro kĩu twarĩkanĩire nao. Ona harĩa ndatuĩkĩte ta ndĩ mũthuri wao, ũguo nĩguo Jehova ekuga. No rĩrĩ, Jehova ekuga atĩrĩ, gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩrĩa ngarĩkanĩra na nyũmba ya Israeli matukũ macio mathira, nĩ gwĩkĩra ngekĩra watho wakwa ngoro-inĩ ciao thĩinĩ, ona ndĩwandĩke meciria-inĩ mao, na nduĩke Ngai wao, nao matuĩke andũ akwa. Na matigacoka kũrutana mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, ona kana mũndũ arute mũrũ wa ithe akamwĩra atĩrĩ, umĩrania ngoro na Jehova, nĩ gũkorwo andũ othe nĩ magakorwo mamenyete kuma ũrĩa mũnyinyi mũno wao gwata ũrĩa mũnene makĩria. Ũguo nĩguo Jehova ekuga, nĩ ũndũ nĩ ngamohera waganu wao, ona mehia mao ndigacoka kũmaririkana ori. Amen. Ithoma nĩ rĩrathiĩ na mbere.
Kanitha, Bwana Yesu asifiwe. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩkuma ibuku rĩa Mathayo 26 kwanja kamweri ka 26 nginya ka 28. Matthew chapter 26 from verse 26 to 28. Na rekei tũthome. Na o makĩrĩaga-rĩ, Jesu akĩoya mũgate, akĩrathima, akĩwenyũranga, akiona arutwo ake akiuga, "Kei mũrĩe, ũũ nĩguo mwĩrĩ wakwa." Agĩcoka akĩoya gĩkombe, agĩcokeria Ngai ngatho, akĩmane, akĩmeera, "Nyuanĩrai inyuothe. Nĩgũkorwo ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro ĩrĩa ĩitĩirwo inyuĩ inyuothe, ya gũtũma mehia mohanĩrwo." Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Ngai arathime ciugo ciake. Amen. Nĩtũkwarahũka nĩgetha tũharĩrie ngoro citũ na rwĩmbo rũrĩa rwĩtagwo cha kutumaini sina nĩguo tũigue kiugo kĩa Ngai. Praise and worship. Rĩtwa rĩu rĩtũgĩrĩte igũrũ rĩa marĩtwa mothe, tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe kamweke gaka. We ũkĩenda kwaranĩria na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũkenaga rĩrĩa ũkwaria na ithuĩ. Tũkahoya kiugo gĩaku Mũthamaki atĩ nĩ gĩgũtũgarũra gĩtũtue we ũrĩa ũngĩenda. Twagũkumia na twakũgoca tondũ twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũhonokia witũ. Amen. Tunaweza keti. Nĩngũkĩte na mwendwa wakwa, nĩngũmũria arũgamie oige hai. Yes, Bwana asifiwe. Rĩtwa nĩ rĩkũgwetetwo atĩ njĩtagwo Peter Mwaũra, na thĩinĩ wa kanitha ũyũ witũ wa Presbyterian andũ mũno manjũĩ Reverend PK, na nĩngenagĩra Jesu Kristo nĩ tondũ wa kũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa tene na tene. Na tukĩrĩ majirani haha parish ya Tena, na nĩ tũracokeria Mwathani ngatho na tũkambararia rĩtwa rĩake. Rĩu kĩndũ ndona mũngĩtũgaĩra nĩ ciana. Rĩu ciana mũngĩtũgaĩra no tũigue twakĩra cia gwitũ ti nyingĩ ta cia gũkũ, na akĩrĩ wega nĩ tondũ nĩ kuga kanitha wa Mwathani no ũrathiĩ na mbere. Kanitha ũyũ it is here to stay. Bwana asifiwe sana. Tondũ rĩu ũngĩaga ciana nĩ kũgĩaga na guoya kanitha ũcio ũgũkinya ha. Na tunashukuru Bwana, nĩ tũkenete nĩ tondũ wa gwĩtwo gũkũ na kũheo kamweke gaka ga gũka kwenyũra na kiugo kĩa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ na inyuĩ. Tũraria ũhoro wa kĩrĩkanĩro, na nĩguo koretwo kĩario
na climax rĩrĩa andũ makerũhia nĩ mũthenya wa kiumia na ũhoro ũcio ũkĩrĩ mwega na noguo ngũthiĩ na mbere na kwaria ũhoro waguo ũhoro wa kĩrĩkanĩro ũhoro wa kwerũhia kĩrĩkanĩro no nĩ ngũkĩamba kũgweta ũhoro wa kĩrĩkanĩro kana covenant nĩgetha tũgĩcoke gũtaũkĩrwo wega kwerũhia kĩrĩkanĩro nĩkĩ kana twerũhagia kĩrĩkanĩro nĩkĩ. Twerwo ũhoro wa kwerũhia covenant kana kĩrĩkanĩro nĩ ũiguano wa mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ kana nguruvu na nguruvu ĩrĩa ĩngĩ. Na ũrĩa rĩu tũgũkorwo tũkĩaria mũno nĩ ũhoro wa ũiguano wa Ngai na mũndũ kana na andũ ake. Na no ta ũiguano marĩa mangĩ tũkoragwo namo nĩ tondũ nĩ harĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩũkaga ũhoro wa kĩhiko, mũthuri na mũtumia magaikara thĩ makaiguithania nĩ tũkũhikania ta acio mekũrũgamĩte haha na mũtũrĩre witũ ũgũkorwo ũhana ũũ no andũ makaiguithania ũrĩa megũikara. No ũhoro wa ngwatanĩro kana kĩrĩkanĩro kĩa Ngai na mũndũ nĩ kĩrĩ tofauti hanini tondũ kĩa Ngai Ngai nĩwe ugaga maũndũ marĩa megũkorwo marĩ ma kĩrĩkanĩro-inĩ kĩu. Nĩ tondũ Ngai tũtikoragwo metha-inĩ ĩmwe, kĩrĩkanĩro kĩa mũndũ na mũndũ tũkoragwo twĩ metha-inĩ ĩmwe na tũgakorwo na equal rights cia kĩrĩkanĩro kĩu, no Ngai ndarĩ hĩndĩ anakorwo hamwe na tũrĩ metha ĩmwe tũrĩ na hinya ũiganaine ona gũtirĩ hĩndĩ tũrĩgĩa naguo. We akoragwo igũrũ tondũ nĩwe watũmbire na nĩwe ũkĩmenyaga ũrĩa mũtũrĩre witũ ũrĩa wagĩrĩire. Na thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩake kaingĩ mũno iria tuonete thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, Ngai he ciĩranĩro iria aheanaga thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro. Gũtirĩ kĩrĩkanĩro gĩtarĩ promises kana maũndũ marĩa Ngai arerĩra andũ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩu. Nao andũ mwena ũyũ ũngĩ magakorwo nao he maũndũ marĩa Ngai arenda meke kana he mũikarĩre ũrĩa Ngai arenda maikare nĩgetha kĩrĩkanĩro kĩu gĩkorwo nĩ gĩkũrũgama na kĩrĩkanĩro kĩu gĩkorwo nĩ gĩgũikara kĩrĩ na hinya ũrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kĩrĩ. Kuma kĩambĩrĩria rĩrĩa thĩ yombirwo, Ngai akoretwo agĩikarania na andũ kana akĩgĩa na ngwatanĩro nake ĩgereire kĩrĩkanĩro-inĩ. Gũtirĩ ngwatanĩro ya Ngai na mũndũ ĩkoragwo ĩnja ya kĩrĩkanĩro, na nĩkĩo tũraria ũhoro wa kĩrĩkanĩro tondũ kĩrĩkanĩro kĩ bata mũno. Na njĩra nguhĩ tũroiga kĩrĩkanĩro nĩ kũmenyana na Ngai na gũtwarana nake. Bwana asifiwe sana. Kũmenyana na Ngai na gũtwarana nake. Wariganĩrwo nĩ maũndũ marĩa mangĩ mothe nguga ndũkariganĩrwo nĩ ũguo atĩ kĩrĩkanĩro nĩ kũmenyana na Ngai na gũtwarana nake. Maũndũ macio mangĩaga nĩ kuga hatirĩ kĩrĩkanĩro kĩu tũragweta ũhoro wakĩo. Na ũhoro wa wĩtĩkio kana plan ya Ngai ya ũhonokio ũrĩa twaragia ũhoro wayo kuma kĩanjĩrĩria nginya mũico ĩgeragĩra thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro-inĩ. Koguo nĩ kuga kĩrĩkanĩro kĩngĩaga gũtirĩ ũhonokio. Kĩrĩkanĩro kĩngĩaga gũtirĩ gũikarania na Ngai na gũtirĩ gũkenerera ũhoro ũcio. Ngai kĩanjĩrĩria omba andũ erĩ akĩũmba mũndũ wetagwo Adam and Eve, na nĩo aciari arĩa a mbere nĩo andũ arĩa Ngai ombire kĩanjĩrĩria. Amaigire mũgũnda twĩtaga Garden of Eden, akĩmaiga mũgũnda twĩragwo warĩ mwega mũno, warĩ na maũndũ marĩa mothe mũndũ abataragio nĩmo hĩndĩ ĩyo, ona warĩ mũgũnda mũthaka nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Na Ngai aiga andũ ona atombĩte mũtumia tondũ ambĩrĩire kũmba Adam, akĩmwĩra maũndũ marĩa mothe me mũgũnda ũyũ nĩ wĩtĩkĩrĩtio kũmakenerera. Matunda marĩa me mũgũnda ũyũ mothe nĩ wĩtĩkĩrĩtio kũmarĩa, no akĩrwo itunda rĩmwe rĩarĩ mũtĩ warĩ kuo, akĩrwo mũtĩ ũyũ ndwagĩrĩirwo kana ndwĩtĩkĩrĩtio kũrĩa, na rĩrĩa mũkarĩa no gũkua mũgakua, nĩguo Ngai oigire. Kuo nĩ harĩ na kĩĩranĩro nĩ araheo indo ici ingĩ na agacoka akaheo watho kana akerwo ũrĩa egũikara thĩinĩ wa mũgũnda ũcio. Na kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga ona ũrĩ o watho ũmwe, tondũ warĩ watho ũmwe tu mũndũ ndahotire kũiga,
to nĩ marĩire mũtĩ ũcio ona Eve okire makĩrĩa mũtĩ ũcio na ũhoro ũcio ũkĩhana nĩ wathũkia ngwatanĩro yao na Ngai na kiugo kĩa Ngai kiuga nĩ maingatirwo mũgũnda ũcio na magĩgĩthiĩ na kũu na ũrĩa Ngai ũkaga hwaĩ-inĩ magacera makagĩa na kĩndũ twĩtaga evening walk ũhoro ũcio ũgĩthira tondũ mehia nĩ maingĩra na Ngai nĩ athũire mehia na mehia moka makaharagania kĩndũ gĩothe kĩega ngwatanĩro ĩrarĩ njega mehia moka mothe makamĩnina na nĩguo aya aciari aitũ akĩanjĩrĩria ma experience rĩ ũhoro wa ngwatanĩro yao na Ngai gũthũkio no tondũ Ngai nĩ mwega na Ngai nĩ ohanagĩra na Ngai etha nyingĩ ndamarekereirie mathiĩ ona ko gĩkuũ nĩ gĩokire tondũ spiritually nĩ makuire ona gĩkuũ physical kĩanjĩrĩirio hau ona akorwo gĩtiagĩũkire immediately no Ngai ndamatiganĩirie nĩ tondũ watha ciake nĩ tondũ kiugo gĩake kiuga nĩ Ngai watha nyingĩ na rĩu kuma hau Ngai akĩanjia gũcokereria andũ na kũrĩ we through kĩrĩkanĩro na heirĩkanĩro ciganona thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai rwĩmbo rũrĩa rũkũinĩtwo haha nĩ rũratarĩria wega mũno ũhoro wa irĩkanĩro icio o Ngai akĩgeria kũrehe andũ thĩinĩ wake rĩu aya mehia andũ kĩrĩkanĩro kĩa mbere tũgĩtaga na gĩthũngũ Noahic covenant kana nĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa agĩire na mũndũ ũgwĩtwo Noa andũ nĩ mehia na Ngai nĩ arakara tondũ Ngai nĩ arakaragio nĩ mehia matimũkenagia hĩndĩ ĩrĩa twehia Ngai nĩ arakaraga na nĩ arakaririo nĩo na akiuga nĩ ekũmanina no na akiuga nĩ ekũmanina arĩ ona mũbango wa gũtheria andũ na nĩgetha macoke kĩrĩkanĩro nake na nĩgetha matũre magĩtũre wega agĩkĩgĩa ngwatanĩro na mũndũ wetagwo Nuhu kana Noa na akĩmwĩra nĩ gũkũgĩa mbura nĩ gũka nene mũno akatha vina nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga na yarĩkĩrĩra nĩ ũkuoya nyamũ mĩthemba yothe ũcoke wĩte andũ moke maingĩre na kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩtiagirĩrĩirie mũndũ onao andũ arĩa othe matũraga kuo mahinda macio nĩ metĩkĩrĩtio kũingĩra thavina invitation kana mwĩto ũyũ wa kũingĩra thavina warĩ wa andũ othe no nĩ tũĩ ti othe maingĩrire nĩ kũrĩ amwe maingĩrire tondũ amwe nĩ moragia mbura ĩyo ĩgũka ĩkĩre irĩma iria nene mbura ĩyo ĩgũka ĩkĩre nyũmba iria nene nĩ ĩhana atĩa na tũtirĩ twamĩona angĩ magakiuga nĩ makahaica mĩtĩ nĩ makahaica irĩma nĩ makahaica nyũmba icio na maĩ matikahota kũmanina no nĩ kũrĩ arĩa maingĩrire Noa na famĩlĩ yake nĩ maingĩrire thĩinĩ wa thavina na mbura ĩyo ira aya angĩ othe makĩũragwo no nĩ gwatigarire andũ acio o anini tondũ mũbango wa Ngai ndarĩ anini andũ no arĩ erohie kĩrĩkanĩro na arĩa megũtigwo na nĩgetha ũhoro ũcio ũtwarane kwoguo ti andũ othe makuire nĩ kũrĩ acio matigarire na Ngai akĩgĩa na kĩrĩkanĩro na mũndũ ũgwĩtwo Noa Nuhu na akĩmwĩra ndakanina rĩu ĩno nĩ promise tondũ njugire kĩrĩkanĩro o gĩothe nĩ kĩrĩ na promise akiuga ndikanina andũ rĩngĩ na maĩ ndikanina andũ rĩngĩ na maĩ mafuriko matigoka manine andũ to ndeka na sign ya ũhoro ũcio ya kuga ũguo ndagekĩra yarĩ mũkũnga wa mbura tũrĩ anyinyi hĩndĩ ĩrĩa ndĩ kamwana kanini mbura rĩrĩa yatutungĩria tuona mũkũnga tũigaga mbura ĩyo ndĩkura tondũ nĩyo Ngai aheanire tarĩ sign na magĩkĩanjia ningĩ mũtũrĩre o kawaida ũrĩa andũ mathiaga no mũndũ tondũ nĩ ariganagĩrwo na ihenya mũno mũndũ nĩ ariganagĩrwo ũguo nĩyo nature ya mũndũ atĩ mũndũ nĩ ariganagĩrwo mũno makĩriganĩrwo nĩ mbura ĩrĩa yoirĩte makĩriganĩrwo nĩ ũrĩa mahonokirio makĩriganĩrwo nĩ aingĩ mathirire nĩ tondũ wa kwĩhĩria Ngai rĩu na makĩanjĩrĩria o mũtũrĩre wao wa kawaida wa gũthiĩ na mbere na mehia na Ngai ndaragĩkenio nĩ mehia nĩ tondũ ũguo tiguo wendi wake no tondũ ningĩ watha ciake rĩ Ngai ũyũ agĩthondeka kĩrĩkanĩro kĩngĩ o gĩa kũgeria kũgucĩrĩria andũ na kũrĩ we na nĩgetha mũtũrĩre wao ũikare ũrĩa endete na nĩyo twĩtaga Abrahamic covenant kana akĩgĩa kĩrĩkanĩro na mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu
na akĩmũpromise kana akĩmwĩrĩra nĩ ngagũtua ithe wa rũrĩrĩ rũnene. Na ngĩrora hĩndĩ ĩno arerwo haha nĩ harabatara wĩtĩkio mũnene mũno, tondũ Ibrahimu arĩ mũkũrũ na ndarĩ na mwana, ndagĩte mwana. Mũtumia wake nĩ akĩrĩte age ya kũgĩa ciana, no Ngai nĩ amwĩra nĩ ngagũtua ithe wa rũrĩrĩ rũnene. Na onako rĩmwe nĩ agĩthiĩ akahana ta arahotwo, no akĩgĩa na wĩtĩkio atĩ ũguo nĩguo Ngai ageka. Agĩcoka akĩrwo no Ngai nĩ ũkuma gũkũ ũthiĩ bũrũri ũngĩ. Ningĩ wĩtĩkio nĩ ũrabatarania mũno haha, tondũ Ngai ndamwĩrire ũrathiĩ kũna. Ngai ona ndamũheire njĩra ya gũthiĩ kũrĩa nĩ kũna, no amwĩrire nĩ ekũmũtongoria. Kuoguo Ngai we mwene nĩwe warĩ pin ya kũmũta, na aroima kũrĩ oĩ agathiĩ kũndũ atoĩ, ningĩ agĩtuĩka wa kũrũmĩrĩra Ngai. Ũhoro wa kĩrĩkanĩro nĩ ũbataraga wĩtĩkio. Hatarĩ wĩtĩkio kĩrĩkanĩro gĩtingĩhota kũrũgama. Ĩra mũndũ ũcio mũriganĩtie gĩtingĩrũgama hatarĩ wĩtĩkio. Kuoguo no mũhaka, na nĩkĩo kiugo na kĩa Ngai kiugaga gũtarĩ wĩtĩkio gũtirĩ gũkenia Ngai, tondũ Ngai tũmũkenagia nĩ ũndũ wa wĩtĩkio. Maũndũ mamwe atwĩraga tũtikoragwo tũmonete, no nĩ kwĩtĩkia twĩtĩkagia nĩ tondũ wa kũmenya nũ ũcio ũreranĩra, nũ ũcio ũroiga ũguo nĩ Ngai na ndaragio ro ũguo ũrĩa mũndũ akĩaragia. Agĩgĩthondeka kĩrĩkanĩro gĩkĩ na akĩrwo nĩ agĩrĩirwo nĩ gũtirĩinia andũ kana nĩ gũthomithia andũ maũndũ marĩa magĩrĩire, maũndũ ma na nĩgetha macoke gũthomithio ona andũ arĩa angĩ magoka. Sign ya kĩrĩkanĩro gĩkĩ yarĩ circumcision. Arũme magĩtuĩka akĩheo watho wa kũruithia arũme arĩa marĩ kũu hĩndĩ ĩyo, na ũhoro ũcio noguo tũgĩtwaranaga naguo nginya rĩu. Na magĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre, na magĩthiĩ na mbere na kũriganĩrwo nĩ ciĩko iria Ngai eka thĩinĩ wa mũtũrĩre wao. Na Ngai no ararakario nĩ mehia maya mareka. Rĩu ũngĩkorwo wĩna thĩna na hĩndĩ ĩyo nĩ moima kũrĩa maikarĩte matwarwo bũrũri wa Misiri. Nĩ mũndũ wetagwo Joseph. Nĩ tũĩ rũgano rwa Joseph ũrĩa endirio na akĩrathi Misiri, na agĩkorwo arĩ mũndũ mũtũgĩrĩku tondũ nĩ interpretire iroto cia mũthamaki na akĩheana ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka. Kuoguo agĩsave thĩ ĩrĩa yatũraga andũ arĩa marĩ thĩ hĩndĩ ĩyo, nĩ tondũ irio nĩ ciaigirwo nyingĩ mũno. Na in the process ariũ a nyina magĩũka kũgũra irio na memenyithia at a certain point, na akĩmera moke maikarage kũ. Twĩragwo maheirwo kũndũ kũrĩa kwega mũno gwetagwo itũra rĩetagwo Goshen. Rĩarĩ itũra rĩega, itũra iruru, itũra ithaka, kũndũ mũndũ angĩenda gũikara. Na tondũ mũrũ wa nyina nĩwe ũkĩrĩ second in command, rĩu maũndũ mao makĩrĩ mega mũno mũno. Ta warĩ kĩndiki wa gũkũ hĩndĩ ĩyo kũrĩa Misiri, na magĩikara. No kiugo kĩa Ngai gĩkoiga mũthamaki ũrĩa kana Firaũni ũrĩa woĩ Jusufu, ũrĩa wamenyete Jusufu wega wake agĩkua, na magĩciarana na makĩingĩha. Andũ a Misiri makĩanjia gwĩtigĩra na makĩanjia kwĩrana, andũ aya rĩmwe no tũkĩrĩrwo nĩ thũ citũ na manyitane na thũ citũ matũhũre, no na rĩngĩ matweherie. Kuoguo makĩanjia kũmaherithia, makĩmatua ngombo. Andũ matũire mũtũrĩre wa ũstarafu, mũtũrĩre mwega, nĩ matuĩka ngombo. Mawĩra marĩa maritũ nĩo marutaga, no onako nĩ mahanĩte ta matiganĩria Ngai, no maramũririkana na makĩanjia kũmũkaĩra. Nĩ wega kũririkana Ngai, Bwana asifiwe sana. Makĩanjia kũmũkaĩra, nake Ngai akĩigua, na Ngai agĩtũma mũndũ wetagwo Musa nĩgetha oke amarute ũkombo-inĩ. Na nĩho rĩu tũrona kĩndũ gĩtagwo Mosaic Covenant, kĩrĩkanĩro kĩrĩa Ngai agĩire na mũndũ ũgwĩtwo Musa nĩgetha amarute na amatongorie. Na nĩ athire na akĩmaruta. Rũgano rũu nĩ tũrũĩ, tũtirĩ na ihinda rĩa kũrũtarĩria wega. Nĩ athire na akĩmaruta, na Ngai ona arĩ o ciĩranĩro iria araheana, ona akĩheana mawatho hĩndĩ ĩrĩa makinyire Mount Sinai. Ambatirio irũma, akĩambatio kĩrĩma igũrũ nĩgetha oke na maathani marĩa marĩ makũrũmĩrĩrwo nĩ ciana cia Isiraeli. Nĩ akĩmaruta bũrũri ũrĩa wa ũkombo merekeire
Canaan bururi wa bothi nene na magikirwo uhoro wa kuiga kirikaniro na Ngai tondu Ngai noguo akimaririkana na akimapromise ati ni mugatuika uthamaki mutheru ni mugukorwo muri uthamaki mutheru niguo Ngai amerire na mukorwo inyuĩ nĩ inyuĩ mugukorwo muri athinjĩri Ngai akuruta wĩra ũcio na kurutira Ngai magongona mwaikara uria Ngai ekwenda no makirwo hena uhoro wa kirumi hena uhoro wa kirathimo na hena uhoro wa kirumi mwaikara uria ndiramwatha kirathimo ni mukuonana nakio mwaikara uria itarenda ni mukuonana na kirumi no uhoro wa covenant oyothe nere kirathimo na nere kirumi wa guikara uria covenant we roiga nere kirumi waikara uria covenant we renda ni hari kirathimo. There are blessings and curses no horo cio ni weretheirwo muno thiini wa kiugo kia Ngai na ni maiguithio wega muno maiguithio wega ni hari kirathimo na ni hari kirumi rimwe andu mendaga otwarie tu ohoro wa irathimo no ma full gospel ni ati hena kirathimo na ni hari kirumi kuringana na uria we uguthura guikara muturire waku kuringana na uria ukuiga kirikaniro giaku na Ngai na magithie na mbere riu me bururi uria matwarirwo ona ni makinya kuu na maikara kuu ningi magikara na makimenyera wale bururi mwega onaguo a land flowing with milk and honey niguo weragwo na muturire ukigacira na magikara mena thayu magikara mena gikeno na ningi makiriganirwo ni kuria Ngai amarutite makianjia riu guikara muturire wao na makianjia kuona mabururi maria mangi mamarigicĩirie mathagwo ni athamaki a guku thi o mathagwo ni Ngai all along Ngai niwe waturite muthamaki wao no makiona gwathwo ni muthamaki wa guku thi tari kuria kungi na makiuga turenda muthamaki to turenda kuhanana na andu aria angi no cio niguo thina umwe munene muno tukoragwo ona hindi ya turaikara muturire o tuki experience kwenda kuhanana ta na andu aria angi no horo wa kirikaniro ni kuhanana na Ngai. Bwana asifiwe sana. Ti kuhanana na andu aria angi ni kuhanana na Ngai no ni turoranaga wona mundu ng'ania urenda guikara take urenda kuhana take urenda gwika uriekaga ukariganirwo ati we wagiriirwo ni kurora Ngai tondu tuombirwo na muhianire wa Ngai tuhane take tweke uria Ngai endaga no ti toria noti uria andu aria angi mendaga taru no ngirora makanitha matiganite taru uyu ni kanitha witu twitaga wa PCA na ni uri mitaratara yaguo ni uri uria wikaga taru githomo gikianjia tuigagira haha tukoima vestire tugoka twi procession Biblia tutongoretie na andu amwe monagia mathiaga uguo niki meraga andu marugame niki hindi ria maraingira tumarugamagirira kayo kariwa no ti mundu koragwo akirugamirirwo turugamaga in honor of the word of God tondu kiugo kiu gikoragwo gikirugamirira Ngai na nikio gikoragwo kiri mbere nikio turugamaga ti kanitha ciothe ciuka na mutaratara angi maigagirira guku mundu akaingira murango uria akaingira tondu niguo mutaratara wao no ngithie kuu ndungianjia kuga uguo tiguo twikaga gwitu tondu kuu ti kwanyu. Bwana asifiwe sana. Kuu ti kwanyu ona ingiuka gwaku ndige dimandi ujige uria njikaraga ndi gwakwa tondu kuu ti gwakwa na ni kuri mitaratara yakuo na ni kuri mitaratara ya gwaku ungicera thi ici cia thungu na ni thiete kunini uguo waingira mundu akorora hostwo ni mundu undu wa mbere ambaga gugwika agutwaraga nyumba iyo round ugatwarwo rumu ciothe nginya ciao cia toro nginya kila kitu gutire andu te gutwaro ekerwo eno ni itu na muthe eno ni aciana nawe yaku ni ino ukonio maundu ithuĩ mutugo witu ndumenyerete uguo utwaragwo ukonio sitting ukonio haria ugukoma no ukonio haria kioro kiri riu ungioneka ugithie na kuu marumu maria mangi ni ukurio kai guthire atia tondu ucio tiguo mutugo witu o andu mari mutugo o uria makimenyerete no aya ni menda kuhanana na andu aria angi moime mutugo uria utari wao maigire na makirwo muthamaki wa thioka
maya nimo maundu maria akamwika ni akamuhinyereria ni akamwitagia magoti maundu maingi no na merwo wo makiuga ithuĩ turenda muthamaki wa gũkũ thĩ turenda muthamaki turionaga tondu Ngai tutikimuonaga turenda mundu turona riu no me uhoro wa witikio ni wahana ta wa thirathira tondu kwiragwo witikio ni kuona kiria ni gwitikia kiria utareka atia utarona riu witikio wao withi tondu marenda kuona magathia kwe muthamaki na mwathani ri agikiuga ithuru Waswahili moigaga mtoto akiriria wembe you know mpatie aharegwo ni ekuigua ru amenye wembe ti mwega na rimo ngitindika Ngai utindike Ngai ni oigaga oya agagigwitikiria oe makiheo muthamaki wetagwo Saul ndaikarire uria Ngai endaga koguo akiregwo na akiherio na mundu wetagwo Daudi agithurwo atuike muthamaki na Daudi Ngai agithondeka kirikaniro nake ungirora hatire kirikaniro Ngai athondekire na mundu wetagwo Saul no ni athondekire kirikaniro na mundu wetagwo Daudi King David uria wokire na undu umwe erire Daudi ni amwirire ningakuhe ritwa inene yani ugakorwo na ritwa inene na ni inene to tumuririkana nginya umuthi Daudi he was a very powerful king wa Israel ucio niguo undu umwe aheirwo agicoka akirwo undu wa keri kuma kuri ruciaro rwaku nigukoima muthamaki uria ugakorwo ari wa tene na tene one of your descendant niwe ugakorwo ari muthamaki uria ukaingiria andu kirikaniro kiria kiroka riu ri na wandu ri matiaikarire uria Ngai endaga ona Daudi we mwene ungimurora thome karugano gake ri heto maundu ni aingiraga akaingira kuria Ngai atarenda aingire riu ri no oneka uguo Ngai party ya kirikaniro kiu tondu mane maikane mariehokeku na maikane mari athingu Ngai ndehe party iyo tondu ruciaro rwa Daudi muthamaki ucio weragwo na yorotete actually mwathani witu Jesu Kristo ni aciarirwo ruciaro-ini in the lineage of David na niwe riu uroka nigetha kirikaniro kieru kigieho na kwoguo kirikaniro kiria riu kiriho na hatire kingi gikugia tondu giki nikio kia muico ni kirikaniro kiria kieru irikaniro icio ingi ciothe ungicirora muno ciatangetete a Israeli itiahutagia andu aya angi a makabira maya mangi ciatangetaga ciana cia Israeli no thiini wa kirikaniro giki kieru kiria ithuĩ tũrĩ thĩinĩ wakio tukerwo it is for all generation ni kia andu othe riu gitire na muthutukanio tondu korwo riu kiari gia gutangeti ciana cia Israeli nie nawe tutingire thiini wa kirikaniro kiu ona no ko muthenya wa muthe tutingire haha tugithikiriria na tukigoca Ngai no riu giki ni gitu giatua ithuothe a Israeli na andu othe nginya Gentiles tondu ithuĩ tukiri Gentiles tuoka twetikirio kuingira thiini wa kirikaniro giki na kirikaniro tondu ngirora Ngai ndaingiragia andu kirikaniro na hinya nio methuragira kuingira kirikaniro kana magathura kwaga kuingira tugaga God is a good gentleman ndafocaga andu ni akwiraga o niguo kirikaniro giki gigugwika na warega kuingira thiini wakio o niguo muturire waku ukuhana riu we ugathura kana ni ukuingira kirikaniro kiu kana ndukuingira kirikaniro kiu no rocio ni waritio muno ni anabii nginya kuma Old Testament makaria uhoro wa muthamaki uyu ugoka uri ongoka amurikite andu othe ndurire ciothe cia thi uria ugoka nigetha anine mauru maria mothe mokite irikaniro ici ikoretwo haha mbere aciripie na athondeke na nigetha riu tuikare turi andu athingu andu marorete kwa mwathani turaiga giki kirikaniro kino tiganu no cio ngi tondu ni gia tene na tene ici ingi urona irathie for a certain time gigathira kingi gigoka no giki ni gia tene na tene na kirikaniro giki Ngai atumpromisete muoyo wa tene na tene ira mundu ucio ngi muoyo wa tene na tene
eni giga-promise ati nĩ tũgatũrania nake tene na tene, bũrũri mwega, bũrũri ũtarĩ mathĩna, bũrũri wa gĩkeno, nĩ tondũ nĩ kwa Ngai. Ĩyo nĩyo promise ĩrĩa ĩkĩrĩtwo. No na ithuĩ tũkerwo wa mbere no mũhaka tũmwĩnengere tũmenyane nake, tondũ that is the entry to this covenant. Ũhoro wa kũhingũrĩra Ngai mũtũrĩre waku, ũhonokio wake ũingĩre, nĩgetha igongona rĩrĩa gũthambia mehia na mathire biũ, nĩ tondũ nĩ twakĩhĩtie kuma kĩanjĩrĩria, matuĩke ma kweherio na matingĩhereka na njĩra ĩngĩ tiga ĩyo, kũhingũrĩra Mwathani. Na tokũmũhingũrĩra tu gũtuĩka andũ ehokeku, tondũ thikũ ici kũrĩ andũ aingĩ mũno maroiga mena Mwathani no ti ehokeku. Wa marora matiraikara ũrĩa kĩrĩkanĩro kĩu kana wĩtĩkio ũcio ũrĩa ũmathĩte maikare. Na twaikara ũguo tũka-promise atĩ nĩ tũgũtũrania na Ngai tene na tene. Ona twaima mũtũrĩre-inĩ ũyũ, tondũ ũyũ nĩ ũthiragwo, mĩrĩ ĩno nĩ ĩkuaga, no twaima twaingĩra mũciĩ ũcio wa tene na tene, kiugo kiuga nĩ tũkaheo mĩrĩ ĩngĩ ĩtagakuaga, mĩrĩ ĩngĩ ĩtagakoragwo na mathĩna. And that is the new covenant. Rĩu andũ monagia tũkĩbataraga nĩkĩ gũtinda tũkĩerũhia kĩrĩkanĩro gĩkĩ o hĩndĩ ciothe. O mwaka January kanitha nĩ ĩkoragwo na ũhoro ũcio wa covenant renewal, kwerũhia kĩrĩkanĩro, kufanya upya agano letu. Na andũ monagia kaĩ rĩmwe rĩtarĩ rĩiganu o ũrĩa mũndũ ahonokaga rita rĩmwe. No he gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga. Wa mbere kwerũhia nĩ tondũ nĩ tweheraga nja, rĩu nĩ gũcokio tũracokio, nĩ ta kũriguripwo rĩngĩ, nĩ ta tũrarehwo hamwe thĩinĩ wa wĩtĩkio, nĩkĩo tũroiga ũhoro wa kwerũhia. Nĩ ũhoro wa kũrekanĩra. Ndaigua mwagweta Aboritam kũrĩ mũrathiĩ mahoya, na ndaririkana twĩna mwendwa ũrĩa wakwa hĩndĩ ĩrĩa twendanaga twathiaga Aboritam, nĩkuo twathiaga kwarĩria tũmaũndũ twitũ Aboritam, tondũ kwarĩ kwega, nĩ kũndũ kũhoreru wega, koguo nĩ twathiaga tũkaranĩria kũu na tũkabanga maũndũ maitũ. Na twahikania rĩ, he hĩndĩ twarĩ na mũtugo wa gũcokaga Aboritam, twaikaraga tũgathiĩ Aboritam. Na twathiĩ Aboritam rĩ, twaroraga mũtũrĩre witũ kuma twahikania rĩ, tondũ kĩanjĩrĩria kĩarĩ gũkũ rĩ, mũtũrĩre witũ ũkoretwo hana atĩa. Tũkorania ũguo, tũkorania, wakĩrana hau ndũthiĩte wega, hau ndũthiĩte wega, maũndũ macio ũrĩa maragia nĩ mũĩ maũndũ ma mĩciĩ, tũkarĩrĩria kũu, tũgacoka tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, tũkerana atĩrĩrĩ, rĩu tondũ tũrĩ o hamwe rĩ na tũtiratigana rĩ, reke tũriganĩrwo nĩ marĩa mahĩtũkĩte. Tũgakĩranĩra nĩ core o kũu, tũkerana ndekera, nake akanjĩra ndekera, tũkerana let's start afresh. Bwana asifiwe sana. That is what a renewal of the covenant is all about. Nita kwanjĩrĩria ũranjĩrĩria rĩngĩ, tondũ na gũkũ ti gũthaka mũno, ona rĩngĩ ndũngĩkwenda mũno. Andũ amwe me haha ũngĩũka kana gũke gĩtelevishoni haha kĩramũrĩka na gũkũ ũrĩa tumĩte, no kũra tũngĩũra amwe, tondũ ti gũthaka. Ndwĩre mũndũ ũcio ti gũthaka. Rĩu rĩ, no ngoiga nĩ ũkwenda rĩu macio mahĩtũke, wanjĩrĩrie rĩngĩ. That is what we are talking about, renewal of the covenant. Na tũriniuaga nĩkĩ? Tondũ mũndũ ndahana Ngai. Hĩndĩ ciothe kĩrĩkanĩro kĩbunjĩkaga ti tondũ wa Ngai. Ngai ndarĩ hĩndĩ abunjaga kĩrĩkanĩro. Ithuĩ ta andũ nĩ ithuĩ tũbunjaga, tondũ pati ya Ngai nĩ amĩhingagia o ũrĩa yagĩrĩire, itũ nĩyo tũtahingagia. Koguo tondũ ithuĩ nĩ tumaga nja rĩ, hena bata wa kũriniu, tũgoka tũkerira thĩinĩ wa Mwathani, tũkamwĩra tũrekere, na tũkamwĩra nĩ tũkwenda gũcokerera kĩrĩkanĩro tũgatwarana. Ũndũ wa kerĩ tũkerwo atĩrĩrĩ, twerũhagia kĩrĩkanĩro tondũ Ngai nĩ ohanagĩra. Tuoka kwĩ Ngai nĩ atuohagĩra. Kiugo gĩake kiugaga atĩ werira mehia maku, Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ atuohagĩra mehia maitũ. Na gũtimakanagia makoragwo mahana atĩa, o ũrĩa mahana. Mangĩ nĩ maritũ mũno na me magigi, no twamarehe mbere ya Ngai twahoya kũrekerwo, Ngai nĩ atũrekagĩra. Na nĩkĩo tũkaga twĩna ũcamba kũriniu. Na by the way, kũriniu kĩrĩkanĩro gĩtiagĩrĩire o mũthenya ũcio tũkaga, tarĩ wa Sunday.
Twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩerũhia kĩrĩkanĩro individually every day because we sin all the time. Tũkera Mwathani ndekera. Hihi hwaĩ-inĩ ũtanathiĩ toro ũkera Mwathani nĩ nyumĩte nja ya ũhoro, nĩ ndĩrenda kwerũhia kĩrĩkanĩro gĩaku nawe itanakoma, nĩgetha ngome toro mwega ona itekũgĩa iroto iria ciũkaga cia ngoma. Rĩu Ngai nĩ ohanagĩra. Na ũndũ ũcio ũngĩ tũkerwo atĩrĩrĩ, twerũhagia kĩrĩkanĩro tondũ njĩra ya ũhonokio na mĩbango yothe ya ũhonokio yũkagĩra kĩrĩkanĩro-inĩ. Kwoguo hatarĩ kĩrĩkanĩro gũtirĩ ũhoro wa ũhonokio, gũtarĩ ũhoro wa kĩrĩkanĩro gũtirĩ ũhoro wa gũkenerera ngwatanĩro yaku na Ngai. Rĩu tũgagĩenda gũikara tũrĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro o hĩndĩ ciothe. Ta rĩu ona kanitha-rĩ, ũngĩkorwo wa gĩathĩ ũcoke wanjie tũmaũndũ tũngĩ wambe ũtirĩke gĩathĩ-rĩ, ithe mũndũ ndeheragio ngwatanĩro-inĩ ĩyo thĩinĩ wa kanitha witũ tondũ nĩguo mũtaratara witũ ũkeherio. No mũndũ nĩ aikaraga akaigua ndiagĩrĩirwo nĩ gũikara nja ya ũhoro ũyũ, ũgacoka ũgoka ũkona athuri ũkamera niĩ nĩ ndĩrirĩte na ndĩrenda gũcoka thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩno. Ũgakĩrwo tondũ mũndũ oimaga nĩ tondũ he maũndũ ariganĩirwo, coka kĩrathi ũkaririkanio maũndũ macio wagĩrĩirwo wariganĩirwo. Ũgacoka wacoka-rĩ ũkanjĩrĩria kũmemenda gĩathĩ o ta andũ arĩa angĩ, na gũtirĩ mũndũ ũngĩkũria kĩũria tondũ nĩ wacoka, nĩ tondũ nĩ werũhia kĩrĩkanĩro kĩu. Kwoguo rekei twerũhie kĩrĩkanĩro gitũ na Ngai. Bwana asifiwe sana. To mũthenya ũcio wa Sunday no matukũ mothe nĩgetha tũkorwo tũrĩ ngwatanĩro njega na Ngai, na nĩguo hĩndĩ ĩrĩa rĩkinya itũ ya kuma gũkũ tũgathiĩ gũtũrania nake mũciĩ wa matu-inĩ tene na tene. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho na twagatha rĩtwa rĩaku tondũ wĩ mwega na wĩ mũtugi, na nĩ ũtwendete na wendo mũnene mũno, wendo ũcio watũmire ũtũme mũrũguo mũhonokia witũ Jesu Kristo agĩũka agĩthondeka kĩrĩkanĩro gĩa gũtũra na ithuĩ, na nĩguo tũkaenjoy gũtũrania nawe tene na tene. Mwathani tũrahoya ũtũteithie tũthiĩ tũkĩerũhagia ciĩkanĩro citũ nawe ona iria twĩkanĩrĩire na andũ arĩa angĩ, tondũ nĩ ũkoragwo kĩrĩkanĩro-inĩ o gĩothe, na nĩgetha tũrathimagwo na tuonekagĩrwo nĩwe matukũ mothe. Twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũhonokia witũ. God bless you. Amen. Tupigie mchungaji makofi mazuri. Nĩ ngatho mchungaji nĩ tondũ wa kiugo kĩega, ona no tũgũgĩkindĩra na rwĩmbo rũrĩa tugaga kũmenyerera watho wa Ngai, kũmenyerera muoyo na ũgĩ nĩ irĩkanĩro cia Mwathani iria rĩkanĩire na theru. Thank you. Karibu sana Elder Peterson, nĩ ũndũ wa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane tena. Bwana Yesu asifiwe. Walio na zaka na fungu la 10, arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 ukai 10%. Tũhiũhe nĩ ũndũ wa mathaa, arĩa mwena gĩcunjĩ gĩa 10. Ona arĩa mena Thanksgiving nĩ wega tũcihoere hamwe. Ona arĩa mena Thanksgiving marũgame mwena ũyũ, wale wako na shukrani wasimame pande hii, na arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 marũgame mwena ũyũ. Thank you, praise and worship. Twenda kũgũtha nyoni igĩrĩ na ihiga rĩmwe. Ndoiga arĩa mena Thanksgiving moke mwena ũyũ, na arĩa mena icunjĩ cia 10 moke mwena ũyũ, nĩgetha tũhoere indo icio hamwe. Mchungaji, kwa heshima naomba uombe fungu la 10 na shukrani pamoja. Tũkũria andũ rĩngĩ ũmũthĩ mũkũrũgama kei tũrũgame, kei tũhoe. Mwathani Ngai ithe witũ mwega na mũtugi, nĩ tuoka mbere yaku tũgĩgũcokeria ngatho, tũgĩkwambararia tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai kĩhoti. Tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ kũrĩ maũndũ twathiĩte kiugo-inĩ gĩaku Mwathani, nĩ tondũ nĩ wendaga tũmahingie,
ti tondu ni ubataragio no ni tondu uguo niguo athurire ithe witu kuriritaga na ithui no mwe wa macio ni gicunje gia 10 ithe witu kiria utwirite ati ni giaku ndungata ici ciaku muthamaki ni mokite ni tondu wa gutaukirwo ni uhoro ucio na makawitikia na turahoya muthamaki tondu ni ugaga ati ni urirathimaga andu aku turahoya aya urathime wira wa moko mao kuria ithe witu icunje ici ciumite umatheremie no maramirie mihaka ona kiria mekuheana muthamaki tukahoya wira uria gikuonererio ati onaguo ni ukurathima tugagucokeria ngatho ithe witu na tondu aya mokite ni tondu mari na ngatho tondu ni mamenyete ati ni umekeire maundu fulani na makamenya tio ti hinya wao niwe muthamaki na ni marakwira this is the doings of the Lord turahoya muthamaki mageka uguo tondu no kiugo giaku kiugite ona tukahoya umarathime ithe witu urathime wira wa moko mao ona kiria mekuheana ukirathime na wira uria gikuruta na ndungata ici ciaku ciothe muthamaki tukahoya ati ona kiria metigetie mihuko-ini yao ona kio no gutuika wa gukirathima tondu twahoya uguo thiini wa ritwa ria Yesu Kristo muhonokia witu amen. Deacons. Deacons. Coro wa warera
twakeira kanitha ino yothe iroreire. Nitwagucokeria ngatho Mwathani we uturaga muoyo. Hindi iria twahanda muthamaki we niwe uragiria mbura, we niwe utumaga tukagetha. Jehova turenda ku declare muthamaki ihoya o riothe muthamaki twanyitithania na mbego ici nirigukinyanira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Turagucokeria ngatho muthamaki niguo ko guothe gwatamburuka tukirehe muthamaki iheo citu. Nitwahoya muthamaki igukinyire ta mutarariko mwega Ngai, na tugie na matunda na magetha iguru wa mbego ici thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Nitwahoya muthamaki ni undu wa kindu giothe twaheana ati ni ugutukumira cianangi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Indo ria muthamaki igiraga muthamaki kiria tuthithineire ni twacikania riu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Twarathima muthamaki wira wa moko maitu muthamaki, twadeclare Jehova muthamaki twaumagara rutigacoka utheri thiini wa ritwa ria Jesu. Nitwagucokeria ngatho muthamaki ni biashara ciothe kuria muthamaki magetha maya moimite. Nitwagucokeria ngatho muthamaki ni mawira-ini muthamaki ma kwandikwo kuria muthamaki magetha maya moimite. Nitwahoya protection yaku thiini wa ritwa ria Jesu. Twadeclare muthamaki ati mbegu ino yagwa tiri-ini munoru, and my Father it shall produce 100-fold in the mighty name of Jesus. Turathimire muthamaki nitwakwihokera na weka uguo muthamaki ngumo na ugoci irogucokerera na waria muthamaki matano na kindu gia gukurutira. Father, we declare provision, my Father, as they go out this week in the name of Jesus. Nitwahoya muthamaki aria mahanda na maithori makagetha na gikeno, aria muthamaki mahanda na matioi muthamaki haria mekwanjiriria wiki ino, God, you shall give them a fresh start in the name of Jesus. Muthamaki twakwihoka iguru ria maundu mothe ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Ni twarikiriria githomo kia muthenya wa umuthi. Ngai witu aromurathima na mwike wega. Gitagwo Pauline wa Irimo, no ni ngucokeria chairman witu agwete kaundu. Thegi mathaa macio ni mega, tororete kurikia na nuthu. Wapi makofi ya kiongozi wa ibada? Wapi makofi ya mchungaji wetu? Na yako? Na yangu? Bas. Maundu mere tu niguo turikie. Sunday ni muthenya wa covenant, niguo tuthomithitio na tukabundithio wega muno. Thengio mchungaji PK. Sunday tugoka kweruhia irikaniro citu na andu mangihoteka magaikara ta itho watoni kana twana tutu twakwa tuya family andu maikaranie uguo andu mangihoteka Sunday andu maikaranie uguo the better andu mangihota maikaranie Sunday ni muthenya wa gucokia ngatho kwi Ngai na gucokia na kwira mwathani ni wega okorwo ni kwirira okorwo ni kuhera okorwo ni atia ama kama ni kutubu Sunday hiyo ndio itakuwa kazi. District tukaruta na district andu makehariria wega turute na district na Ngai witu niakamurathima na mwike wega. Wapi Meri wa Davana? Meri haraka siku hizi tunaenda na masaa. Meri wa Davana wamekuwa marafiki wetu hapa, wamekuwa wakitusupport wakati tuko na event, patron wa evangelism wakati tuko na event wanatupea manji. So Jane Mwamasharia, huyu ndiye Meri wa Davana manager na wa district yenu. Dakika moja. Mwathani agocwo. Ahema ritwa njitagwo Mary Wanjiro, marketing Davana Hotel. I want to just briefly tell you the reason why I'm here. Ndiha kwarĩrĩria ũhoro wa Valentine's. It's coming up in 2 weeks time. Ndenda mukare huo kamurehe andu anyu kũu. Itigwo we are charging only 3,300 per person and 6,500 per couple. Tukaamua we'll do excessively. We have a lot of things planned for you. Nishiona na Gikuyu. No mugoka nigetha tugasherekea muthenya ucio ithuothe hamwe. Itigwo thengio imuno ni guthikiriria. Njitagwo Mary moka kuria no munjethe. Ndingia gikombe gia cai kumugurira. Itigwo aya neto kumarehe ko muthenya umwe aya amwe no aya ni muguthie muthenya umwe Davana na ni toy Meri ni manager wako
koguo ni joinie ni gutwe service andu aria tugire metha ya Amos hau uguo to support Amos na mwenda wake tuma support hau uguo nigo maundu mao magirire tugira tuteithia to support mwanake witu elder witu Francis tumu support ni tondu wa maundu maria me mbere yao. Mchungaji, karibu. Torogamei. Na rĩu thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtario roikaria ngoro cianyu ona gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete onake mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ Jesu Kristo. Kĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe ithe witũ na kĩa mũriũ na kĩa roho mũtheru kĩroikarania na inyuĩ mũrĩ mĩciĩ-inĩ kwanyu kĩroikarania na inyuĩ mũkiumagara mawĩra-inĩ. Kĩrathimo gĩkĩ kĩa Ngai mwene hinya wothe kĩroikarania na inyuĩ rĩu ona hingo ciothe. Amen. Neto koheo announcement tanoima. This Sunday, the 8th of February 2026 at PCEA Sociani Church, Covenant Renewal Sunday. But the Lord shall rise upon thee, and his glory shall be upon thee. Isaiah chapter 60 verses 2b. Our host for the day, Reverend Albert Gikonyo, Parish Minister, Elder Patrick Karaja, LCC Chairperson, and the PCEA Sociani Church Fraternity. We praise. The speaker of the day, Reverend Hiram Gudong. PCEA Sociani Church, Oasis. Nĩ tũgũthiĩ na wega Ngai witũ atũrathime na tũhe kiumia kĩega kĩihũrĩtwo nĩ wega wake no gũkũririkania kuma rũciũ gũthiĩ mũthenya wa Friday nĩ tũgakorwo na no tũrathiĩ na mbere na mahoya ma kwĩhinga. Saturday tũgathiĩ climax kũu Arboretum, mũthenya wa Sunday tũke kanitha-inĩ nĩ gũgakorwo na gĩathĩ. Tũkũhoya praise team mũtũhe rwĩmbo nĩgetha tũhote gũcokia kĩrĩkanĩro history.